Modern muthenya wa kere ni mweri 28 mweri wa Januari. Maya nimo me gatheti-ini. Na maria mahetwo wali gazeti ya Taifa Leo ni maya. Jopo la IEBC lianze kazi mara moja. William Ruto hahitaji kura zote za Mlima Kenya kushinda 2027. Mahabusu wa hepa jela, askari wakiwa mpirani. Wito wanaume wasake na saha visa vya kitanzi vikizidi Mpeketoni Lamu. Kaunti ya Ponea kupokonywa magari kwa ajili ya deni la milioni 51. Asakwa kwa dai la kugushi saini ili kulagai milioni 12. Wabunge Kakamega waanza kuvumisha SHA kwa wakazi. Kindiki, magavana Nyakango wasake mwafaka wa basari. Ununuzi wa ardhi ya kujenga kituo cha polisi wagawanya jamii. Mvua yatatiza shughuli za mji wa Kitengela. Ruto apigia debe mageuzi katika AUC. Aladwa sasa ataka Sifuna aondoke ODM ama wamtimue. Mmoja ajeruhiwa, wafuasi wa bunge mpinzani wakipigana Homa Bay. Video za utekaji zaonyeshwa mahakamani Nairobi. Kindiki ataka ukumbatiaji wa dijitali Nairobi. Mbunge latakiwa kuimarisha sheria za kulinda data hapa Kenya. Mchakato wa ubunaji wa IEBC mpya waanza. Nohorosho niguo heto alia gatheti ino no kade kwa IEBC filimbi ya 2027 yalia majukumu. Jopo kazi hilo linalotarajiwa kukamilisha uteuzi wa makamishna Mei litasimamia mchakato wa uchaguzi mkuu ujao, uendeshaji wa uchaguzi mdogo na ubainishaji wa mipaka. Hatimaye William Ruto ateua jopo la kuteua makamishna wapya wa tume ya uchaguzi ya IEBC. Hai, maria me gatheti ni dare na cioro cinerorore na gatheti thato nyambiririe na maria mahetwo litukathine kambere ka gatheti cicio. The gatheti ya The Standard rugano rwa page 1 bichere haha ne bicaya ule wari Deputy President Gathwa Gachagua na President William Ruto mwenoyo gena gatheti kandika Bare Knuckled. Gatheti ĩno ĩratarĩria ũhoro wa bara na nditimũrano. Ĩno nĩ bara na nditimũrano iria itarahithĩka. Ũndũ wa gĩciaca gatagatĩ ka Gachagua na President William Ruto rĩu nĩ ũkinyĩte gĩkĩro kĩrĩa gĩtagwo nĩ gĩa kũmbũrana. Todo President ndirarĩ icera rĩa thikũ ithano kũrĩ mwena wa Western nĩ aratharĩkĩire Gachagua na arahũthĩra ciugo nditũ akiuga Gachagua nĩ mũici atĩ na nĩ mũndũ ũtehotaga wĩra-inĩ. No nake Gachagua nĩ aracokirie mũgwe wa ũtukũ harĩa ũkĩire na arera President atekũbucia na atekũhitha mĩario. Akoiga atĩ agĩko President nĩ arenda kũmenya njorua ya ngũkumio bũrũri wa Kenya no abatie kuoya gĩcicio erore na koiga maũndũ maingĩ ma ungumania bũrũri-inĩ wa Kenya makoragwo makĩbangĩrwo kũrĩa State House. Ha ũhoro wa atĩ Gachagua nĩ mũndũ ũtoĩ wĩra. Gachagua nĩ aretĩkĩrire aroiga nĩ ma no gũkorwo ndiũĩ wĩra tondũ wĩra ũrĩa thirikari ya Kenya Kwanza ĩkoragwo ĩkĩruta nĩ wĩra wa kũhenania na wĩra wa gũtetera maũndũ ma ungumania. Aroiga nĩ ma President mawĩra macio ma ũhenania na mawĩra ma gũkumia macio nĩ ngwĩtĩkĩra atĩ ndikĩũĩ. Gatheti ĩno gatarĩria maũndũ macio mothe nĩ ngũka nĩgetha ndikĩrie ndeto icio wega. Gatheti ya Daily Nation gatheti ĩno raiga Race Against Time. Gatheti ĩno raiga rĩu kamĩtĩ ĩno nĩ kamĩtĩ ĩrĩa ĩgũcoka kwamũra abithaa kamĩtĩ ya IEBC. Kamĩtĩ ĩno nĩ yamũrĩtwo na abithaa ayo kenda makehĩtithio. No kamĩtĩ ĩno ĩna wĩra mũnene mũno wa kũruta. Ririkana nĩ tũkoretwo twĩna maũndũ maingĩ marĩa matahotekete nĩ ũndũ wa gũkorwo tũtarĩ na kamĩtĩ ya IEBC. Na kamĩtĩ ĩno o mbere ya maũndũ macio mothe no nginya ĩkorwo ĩgĩtwo commissioners a kamĩtĩ ya IEBC thikũ-inĩ 90. Koguo ya mena mĩeri 3 akwamũra commissioners a kamĩtĩ ya IEBC nigetha macoke nao moke marute mawĩra marĩa maikarĩte orogo matekũrutĩka. Kĩũria kĩrĩa kĩ haha nĩ kana maũndũ ma ũcokeri wa mĩhaka nĩ maũndũ mekũhotekeka. Mĩhaka yabatiĩ gũkorwo ĩgĩcokerwo o mwaka mũhĩtũku na watho nĩ ugĩte mĩhaka ĩcokerwo ihinda rĩtanyihĩire rĩa mwaka ũmwe mbere ya gĩthurano gũtuĩkane kana kamĩtĩ ĩno ndego ĩkorwo ĩkĩhota kũruta wĩra ũcio. Gatheti
ya People Daily rugano rwa page 1 the making of a chopper scandal gatheti ni radio horo wa scandal kana geshaja makegi teda ya uguri wa helicopter haha gatheti no raiga neta kunyururia a Kenya no gukaya marakaya a Kenya no kurira mararira ni uria maguthirwo murigo wa magoti maundu no kuritoha mararitoha na no raigwa mukayo mathukuru-ini gutire mbeca arutwo no guthinika marathinika ni twiguite horo wa thukuru kundu arutwo marengeirwo mai kundu gutari thitima treasury ratinde kiuga ati mbeca ni irutumwo itire ciatumwo ni tukoretwo tukigwa nginya mbeca cia mwaka muthiru itire ciatumwo arimu nginya amwe ni mararega guthie thukuru ni kurigwo meguthie thukuru gwika atia kana kuga atia no na kwina mathina macio thirikari iroiga ina mbeca cia kugura helicopter na ici ni helicopter cia kuhuthirwo ni ateti kana hihi helicopter iria wakiona ikihuthika hindi ya campaign arutwo no mathi na mbere na guikara ngogu matari na mbeca giki nikio kiundu kiria gatheti rega neta scandal ni gicajama ni kiundu kiana kari ya kunyururia Kenya nta ciana cia kuitarite kindu coke uke na TV maundu macio mothe ni marataririo ni gatheti ya People Daily Kenya bererie na kulikeria maundu tore marataririo ni gatheti ya The Standard Rĩu mũngano mwerũ wa gĩciaca ũrĩa ũtaramenya kahihi ũrĩa ũrĩcoka gwĩtwo nĩ ũroneka rĩu nĩ wambĩrĩirie gũthugundwo na gĩkĩ nĩ kĩũndũ kana arĩa me thĩinĩ wa mũngano ũyũ maroiga atĩ mena itanya rĩa gũtua President William Ruto president ũrĩa ũgũgĩkorwo agĩathana tamu oro ĩmwe tu maroiga atĩ nĩ mekũgeria ũrĩa wothe mangĩhota nĩgetha President William Ruto ndakone tamu yake ya kerĩ kĩũndũ gĩkĩ kĩa atĩ hena mũngano mwerũ ũrathugundwo wa gĩciaca nĩ kĩronekanire wega hĩndĩ ĩrĩa kĩama kĩa DAP Kenya mararugũragia wabici ciao nene gũkũ Nairobi mũthenya wa ira kĩrugũrio gĩkĩ nĩ kĩrathiĩtwo nĩ hamwe na Kalonzo Musyoka Rigathi wa Gachagua na mutongoria wa DAP-K witagwo Eugene Wamalwa aya othe ni marokirire thirikari ni undu wa cioneki cia maheni cioneki tari cia kinyanira na maundu maria maroigaga ni utingiaru wa maundu megie mwathanire oroho haha hindi no kurari na mucemanio uyu Fred Matiang'i ni ararugamirwo ni senator wa Githurai witagwo Richard Onyonka na kuroneka hihi ona Matiang'i na wendi wa gwikura akirutania wira na akorwo thiini wa mungano toyo atongoria othe aria mararĩtie ni maroigite ati bururi uthiĩte njĩra-inĩ ĩrĩa ĩtagwo ya kiharũrũko na nĩ maragwetete maũndũ ma ungumania makoiga ungumania nĩ gũthiĩ ũrathiĩ na mbere na kũingĩha atĩ ungumania nĩ ũkinyĩte gĩkĩro gĩa kũmakania gũkũ bũrũri-inĩ no marokerire maũndũ ma ũtongoria arĩa maroigaga nĩ ũtongoria mũhotomu na maũndũ mangĩ maingĩ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere bũrũri-inĩ ta maũndũ megiĩ ũnyitani wa mĩgwate no mĩario ĩrĩa mĩrũrũ mũno ĩraikĩtio nĩ ũrĩa warĩ deputy president Rigathi wa Gachagua koiga atĩ ungumania wothe nĩ kwĩhĩrĩria wĩhĩrĩirie na ungumania ũyũ ũbangagĩrwo kũrĩa thingira-inĩ wa iregi Gachagua ni aroigite ati gutiri undu atoye wa mikire ya maundu ya President William Ruto ririkane ari deputy wake kaida ka miaka ta iri aroiga maundu mothe maria makoragwo magithie na mbere thirikari ni maundu macio ni amoe na koiga ati he hindi maikarite thi na president mbere ya githurano na maikarire thi makibanga maundu maria mageka marikia kuoya wathani no ho gathi na mbere koiga ati maundu macio mothe mabangite president ni acokire kumatiganiria hindi iria tu aiyukirie uhotani Gachagua ni aroiga ati William Ruto aingira wabici-ini ni atigire mubango mari naguo wari na ngumo muno wetagwo wa bottom up na agicoka kuoya andu anyinyi gakundi kanini tu agicoka kuga ati acio nio mari muheaga mataro ati na hau haha niho macokire guthondeka mubango aria roiga ni mubango wa kuhinyiriria muingi na koiga ati mugaru no ria muingi weritwo ati uroka gwikirwo mbeca muhuko mubango uria wacokire guthondekwo ni President William Ruto wari wa guka kubora muingi ati nginyagia muthenya wa muthi andu maboretwo nginya kiria kinini mari nakio riu ni kirikitie kuborwo ni thirikari Gachagua ni arakinyire handu aroiga ati we tayari kweheana na njira yothe aroiga kiugo ni sacrifice tayari kweheana na njira yothe gutigirira ati President William Ruto ndegucoka wabici-ini akiuga angikorwo tũhinyĩrĩrio na njira teno tamu-inĩ ya mbere ya President William Ruto akoiga maundu no mathũkire kũngĩgĩkinyanĩra ati William Ruto ndegucoka tamu-inĩ ya kerĩ ni aroigite ati president ena matukuya matarahithĩka tondu ati nĩoĩ nĩ arĩkĩtie gũte kura iria ciamũingĩrĩtie wabici-inĩ kura cia Mount Kenya na akoiga ũrũrũ ũyũ nĩguo ũratũmĩte president athiĩ thikũ ithathatũ kũrĩa mwena wa Western gũtarĩ ũndũ ũngĩ arekaga otiga kwarĩrĩria Gachagua na koiga Gachagua ti ndemu kana barabara acoke gũtuĩka atĩ nĩ egũthiĩ kwarĩrĩrio kũrĩa mwena wa Western no Gachagua nĩ arerĩte andũ a Western mehũge na koiga nĩ gũbangwo marabangwo na koiga maheni marĩa marabangwo namo no maheni marĩa mahenetio andũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya Gachagua nĩ arerĩte atĩ president gũthiĩ Western thikũ ithathatũ ũcio ti ũndũ mũnene na koiga Mount Kenya president okaga thikũ ithathatũ o kiumia na agĩcokera kĩũndũ gĩkĩ mĩaka na mĩaka no maũndũ marĩa mothe ekaga mari maundu ma kubangania na kuhenia andu aroiga ati
nigetha andu gicigo-ini kia Mount Kenya maheneke. President William Ruto okaga na ngeithi cia Gikuyu ati ageithanagia mwathani agocwo na ati president nioi thoko yothe na nioi barabara yothe na ritwa na Gachagua koiga maheni maya nimo matwaritwo Western na nomo matumire andu a gicigo kia Mount Kenya makorwo makiingira giturenge-ini. Uhoro-ini wa ngukumio Gachagua niarigite ati President William Ruto ni mundu uria utabatie gukorwo akira kana abatie gukorwo wa muthia kwaria maundu megi ngukumio kana ni mundu utabatie kuorota andu aria angi kumera ni moingumanitie na koiga ungumania wothe uria urathinia bururi wa Kenya ubangagirwo kuria State House. Niarigite ati mibango mingi ya thirikari ibangitwo nigetha mbeca cia muingi irio na ti mibango ya guteithia muingi, ni mibango tu ya gwetha mbeca uria cingicoka gutuika ni cia himbitwo. Gachagua ni aragwetete koiga ati mibango ino ya ngukumio ikibangwo kuria State House onake deputy president agiathire kuona president aigagwo nja nigetha eterere micoro ino ikorwo ni yacoreka na aroiga ati mubango wa nyumba cia raithi haha ti mubango wa guteithia muingi, aroiga ni mubango wa ungumania mutheri na aroiga andu anene thirikari ni marehire mubango uyu wa nyumba cia raithi nigetha marie na koiga aya anene thirikari nio marendia thimiti wothe na cuma yothe ira irahuthika hindi iria nyumba ici cia raithi irakwo ni thirikari. Aroiga ni undu wa kiundu giki kia ati haha niho hena irio cia gukirio ni anene a thirikari. Aroiga ni kio a Kenya matarahumukio ni kia Kenya matarahurukio na koiga ni kio muingi urarengwo mbeca hakuhi mucara wi wothe na koiga mbeca ya Kenya mararengwo ciothe irathi ati maundu-ini maya ma manyumba-ini ma raithi ati ti mbeca irathi kumateithia, ici ni mbeca iratengerio nigetha ikorwo ikiingira mihuko-ini kana muhuko-ini wa mundu na koiga ni andu anene muno thirikari ni Gachagua niorigite ati mangikakinyanira na moe thirikari magoti macio mothe ma manyumba ni makaninwo nigetha Mukenya atige kuhinyiririka na koiga Kenya ingi marathio kwamukira karatathi ka mucara wothe urathi na thirikari. Kalonzo nake arugama niarigite ati marenda muungano wa atongoria othe a mung'ethaniro na aroiga MPs othe mabati gukorwo makiinukio tondu MPs aya nio metikiritie ungumania uyu wothe ukorwo ugithie na mbere. Ona ni aroririe MPs kana aroria kiuria uria MPs mangitikiria thirikari ithie na mbere na kunyita andu aya migwate. Kalonzo ni aroigite nima President William Ruto ni akoretwe na mubango wa uria andu gicigo-ini kia Mount Kenya magithutukanio na mamukwo na aroiga giki ni kiundu gitangihotekeka no ni aretekeririe aroiga kwina mubango kana kwina ithugunda ria gutigirira andu gicigo-ini kia Mount Kenya ni matuika isolated kana ni mamukwo. Onyonka nake ni aroigite ni gutumatwo ni uria wari minister wa interior Fred Matiang'i na aratumitwo na ndumiriri ati Matiang'i no ende gukorwo akiutania wira na atongoria aria angi mahana-ini meciria rugano rwa page 1 gatheti-ini ino ya The Standard. Githi na mbere na gatheti ino. Andu gicigo-ini kia Mount Kenya mena guoya munene ni kuona wega kwina mathugunda ma gucokia gikundi kia wikinae kiria kiuikaine ni gikundi kiruru kiria gitagwo kia Mungiki. Giki ni gikundi giekire maundu maingi me magigi gicigo-ini kia Mount Kenya. Ni gikundi giathiaga gitagia andu mbeca kia hinya ni kianangaga atumia nginya atumia akuru makiragwo ni kuruithio mararuithio na gikundi giki ni kioragaga andu hindi iria giathiaga gikamathija tamburi. Gatheti ino raiga nikio kwina kihana kwina kigagayo kinene gicigo-ini kia Mount Kenya kigie kumbwo weru gwa gikundi giki kia Mungiki tondu uria wari mutongoria wa gikundi giki Maina Njenga ni aroneka ni ahetwo hinya mweru ni thirikari na ni ritwo eke oria ekwenda gutare na kurio tayari kuratuika ene ngari cia ukui wa muingi Kiambu na Murang'a ni maraiga ni mambiriirie gwitio mbeca ni maraiga nyana kesi ciena hinya na ciena ucamba ni gukorwo ati Maina Njenga riu ni aroneka ni aragitirwo ni thirikari. Afitha umwe wa sekta ya watatu mwena wa Kiambu no ndarenda kugwetwo ni araiga ati thirikari ibatie gukorwo ikimenyerera muno nigetha ndigacokeria andu a Mount Kenya ndamathia ya manamagia na macokerio ndamathia no ndu wa itumi cia giciaca hindi iria Mungiki wari na hinya. Mungiki wahanaga ta thirikari ya kado. Mungiki ni wari na KRA yao ya kado tondu ni metagia nginya mbeca iria hiana tari cia gwitio magoti. Gutire muhuri ona umwe wa biacara wari handu hega na aria marega kuruta mbeca ici ni matharikagirwo ona angi magacoka gutuika ni mekuragwo. Mungiki wakinyite handu ugaturika biu ati nginya hindi iria kwaracio ni mathiaga gwitia mbeca gicunji kia ruracio ruria wareherwo na ndungiakire nyumba utambite kumariha andu aria othe mageragia gwaka nyumba meragwo no muhaka mambe maneane mbeca kuri Mungiki nigetha metekirio make. Kundu kumwe kuratuika aya Mungiki ni mathiaga nduka-ini makirogotaga mbeca na ni moigaga ati ukiendia iria kana ukiendia matumbe hari matumbe 10 moigaga itumbe rimwe ni riao hari rita 10 cia iria moigaga rita imwe ni yao gwakinyite gugathuka uguo na ni gwacokire gukihũthĩrwo hinya muingi muno gukorwo gicigo kia Mount Kenya gukorwo gitari na Mungiki kunina Mungiki ni undu wacokire gutuika undu wari murito muno.
no ri mwengeki uyu ni uroneka ni uracokio na kuratwika mundu unginyita mungiki baru no nekanire ni thu ya gicigo kia Mount Kenya tondu haha andu a gicigo kia Mount Kenya na tuge agikuyu ni kuoneka maroneka marenda kurikaniririo nigetha mariane o wenyewe tondu aya metagwo mungiki no ciana na no andu a gicigo kia Mount Kenya koguo ni Mount Kenya iracikithanio na Mount Kenya no ni kuratwika ati mungiki urekereirio nigetha wagagie na utiti munene na Rigathi wa Gachagua no ririkane mungiki ugithia na mbere na kwagagia Gachagua no ho ricoka kwagageria Mukenya wa kawaida tondu giki ni kiundu tayari kuratwika ni kiambiriirie muhunjia omwe ni ariga ni kihana uhinga munene ati Kenya ni gutumira atuma borithi kuria Haiti makahurane na gengi cia wikinai no guko bururi-ini gengi ici cia wikinai ni kuheo iraheo hinya na ikoneka ikiheo hinya ni thirikari muhunjio ni araiga ati munene wa gengi ya Haiti witagwo Barbecue na Maina Njenga araiga ni kindu kimwe tondu aya ni andu amwe mekaga maundu me magigi ona manatharikira andu hihi ona andu angi magacoka gutuika ni makua muhunjio ni araiga ati a Cristiano aria moimirite kanini na kanene makoro magikiria President William Ruto kura magikia kura na njira nene aya nio mokaga kutharikirwo na kwanangwo ni gikundi giki kia mungiki na karia na ruo na karia na kieha The Standard gatheti ino nerathie na mbere na ndeto ya gikuo kia njore ya marathon witagwo Kamau wa Wanjiru ni kwiritwo ati Kamau akuire thutha wa kugwa kuma ngoroba-ini na gwacoka gwatuika ati akuire kimutino ati tikuragwo oragirwo no na kwina cio ona kwiritwo gwo kwina ciuria nyingi muno kwi maundu manoneka mena mahoro mbere ngatheti ni roiga ati uire uria warutitwo igoti-ini wiyuire mahoro na wira uyu nduronekana ukiringa na oho kwina kiriga tondu mbica cia CCTV iria ingionanirie maundu maria mothe mathiete na mbere kuratuika mbica ici ni ciatuikire ni ciagwo gutimenyekanaga uria mbica cia CCTV ciorire tondu ni kura ciorire gutimenyekanaga ciorire atia na gwatuikite mbica icio ni ciatwarwo kuria gwa borithi no CD ire yari na video iyo ya CCTV ni yacokire gucenjanio igithie gutemanio kuria igoti-ini CD igikorwo itari na kindu yari utheri yari blank gugituika ati kurorwo original footage na original footage igitio ni jaji no igicoka kuneanwo yari nuthu icunjĩ imwe cia CCTV na original footage ona kuratuika ni yatharitio mbica ciothe iria ingionanĩtio ũrĩa Wanjiru angĩkorwo gũkĩgwagũire kũratuĩka ciarorwo itiarĩ ho nyina wa Kamau we nĩ atũirĩgĩte atĩ mwana wake nĩ kũragwo oragirwo na koiga no kĩo nginya mbica icio cia CCTV ciakinyire handũ igĩthario na CD igĩcoka kũiywo kana igĩteo nĩ kwĩragwo atĩ mbica cia mbere kũringana na nyina wa Kamau oiga atĩ mbica ici cia mbere nĩ cionanagia arũme atandatũ arĩa nyina wa Kamau oigaga atĩ marĩ abithaa a borithi atĩ aya nĩ monekanire makĩingĩra mũciĩ na koiga acio nĩo macokire kũraga mũriũ wake oho nyina wa Kamau nĩ oigaga atĩ athiĩ mocarĩ nĩonete mwĩrĩ wa Kamau na Kamau atĩ agũthĩtwo mũtwe ũru mũno na agũthĩtwo thithi nginya ihĩndĩ rĩkaumĩra ũũ nĩguo nyina wa Kamau aroiga reke ngũtarĩrie ni aroiga ni maikarite thĩ na makarora mbica ici wega na makirora mbica ici muka wa Kamau witagwo Triza Njeri hamwe na mũborithi mũnene witagwo Isaac Onyango na andu angĩ matagwetete matiarĩ oika marĩ na andu aingĩ atĩ maikarite makirorera mbica ici wega ni aroiga mbica icio nĩ cionanagia Kamau akĩinũka gwake na atĩ mbica icio no cionanĩtie Njeri ũyũ muka wa Kamau ona akĩagĩkinya mũciĩ na atĩ akinyĩte mũciĩ thutha wa Kamau na kĩndũ ndagĩka 18 nyina wa Kamau akoiga Njeri arehetwo nĩ ngari ya manager wa Kamau na atĩ aingĩrĩte nyũmba kana aingĩrĩte compound ahũthĩrĩte kageti kanini keho ka mwena-inĩ oho atĩ thutha wa ndagĩka 2 nĩ kuonekaga mũtumia ũngĩ na mũtumia ũyũ ndamenyekaga no akĩingĩra na mũtumia ũyũ kũratuĩka aingĩra gũkũ compound matawa mothe makoneka nĩ mahorio kwahorio matawa thutha wa ndagĩka nyinyi Wachimani nake nĩonekaga arĩ na toci na akoneka akĩhingũrĩra arũme angĩ atandatũ kĩhingo na aya arũme othe atandatũ kũratuĩka mahũthagĩra toci ĩmwe na atĩ othe marĩ na nguo njirũ koguo matiamenyekanaga wega ona matiahotire kuonekana ũthiũ ati arume acio othe atandatũ nĩ macokire kũingĩra nyũmba na atĩ maingĩra nyũmba nĩ kuonekanaga ngari ĩngĩ ĩkĩingĩra na ngari ĩno ĩgacoka gũtuĩka nĩ ngari ya Land Cruiser ya Kamau no yatwarithagio nĩ mũndũ ũtaramenyeka arume acio atandatũ maingĩra nyũmba nĩ kũratuĩka atĩ gũtirĩ ũndũ mũnene ũroneka mbica-inĩ kana gũtirĩ ũndũ mũnene wonekaga mbica-inĩ cia CCTV no nĩ macokire kuoneka moimĩte na makiuma ihenya na makĩingĩra ngari ĩno ngugĩte Land Cruiser ĩno ya wa Kamau wa Wanjiru ĩno ngari yacoka gũtwarithio nĩ ndereba ũtoĩkaine moima atĩ no rĩo matawa macokire gwatio na matawa magwatio atĩ Teresa rĩu nĩ aroneka akiuma akĩaragia na thimũ na atĩ balcony-inĩ he mũndũ onekaga akĩheneria nyina wa Kamau akoiga atĩ hĩndĩ ĩyo Teresa nĩ onekaga kana nĩ aroneka magĩcoka kuoyana na andũ angĩ atatũ arĩa nao makoretwo makinya koguo akiuma akĩaragia na thimũ he andũ angĩ atatũ makorirwo makinya na andũ aya nĩ maramenyeka atĩ ũmwe arĩ James Mara ũcio ũngĩ etagwo James Stephen Maina na ũcio ũngĩ agetwo Gaitha Maina
Uyu Mara Ndagweta mbere ari ndereva wa rori ya Kamau no ni afutitwo wira. Nyina wa Kamau ningaga ati gutire handu kamera yonanirie mwana wake akigwa agathi na mbere gukinyiriria Kamau ni kuragwo oragitwo. Oho ni kuri kiriga gia cuma igiri ciakorirwo bedroom ya Kamau. Cuma ici ni ciekaga bedroom ya Kamau. Oho nyina wa Kamau ningaga ati ni kore na thakame bedroom na ni kore na thakame sitting room na koria thakame agikorwo Kamau ni kugwa gwite kuma ngoroba-ini akagwa o kuria thi. Thakame yathiete atia sitting room na thakame yathiete atia bedroom kuratwika ni kore na thakame ngi murango-ini. Inoigaga ni monete thakame thiini wa bedroom yari thi tairo-ini ruthingo-ini na frame-ini ya murango ni monire thakame. Oho ni aroiga ati mbica cia CCTV ciari ikonerwo kuria go borithi no moiga cikonerwo borithi ati Triza na muborithi munene ni maregete biu makoiga mambe macionere mucii na niho monire maundu maya mothe no riu ningi footage ino gikinya kuria go borithi ikiaga na ringi gicoka gutwika ni yathario. Nyina wa Kamau aroiga Kamau orageirwo nyumba no kio thakame yari nyumba no kio thakame yari nginya murango-ini na no kio thakame yari ati ruthingo-ini no mwiri wake wacokire kunyugutwo thi nigetha kuonekane kari Kamau kugwagwa. Oho ni aroiga kihinda-ini kiu mwari wa nyina na Triza ni mutumia wa Kamau ati witagwo Wangeci ni acokire guthie bedroom akehingira na akihura thakame na ati nyina wa Kamau ni amuririe gitumi gia gwika kiundu giki kiria kironeka kari kiundu gia guthoga wira no he undu ungi haha munene kana pathologist wa thirikari uria wekete uthuthuria mwiri witagwo Dr. Moses Jue uno athurimite mwiri wa Kamau ni igaga mwiri wa Kamau ari na nguraro iria ironeka itiringaine na igwa nguraro cionekaga ti nguraro cia kugwa ta nguraro ati iria ciari mutwe wake cionekaga ti cia kugwa ciari cia kuguthwo na kindu kirito. Dr. Mogo uyu Ndagweta uge wake ukanyitwo ri ndagitari ungiretwo Dr. Emily Rugene na muthenya uyu Kamau akuire ainukite na muhiki wetagwo Nduta. Uyu muhiki ni oikaine ati ari mwendia wa baa kuria Nyahururu no ni kuratwika ati uthuthuria wothe naguo ni wonanitie Kamau hindi no akuire ni anyuite njohi na akanyua njohi nyingi muno anyuite gikiro kinene muno kia njohi. Maundu macio mothe magataririo ni ngatheti nayo ya Daily Nation. Riu kamiti ya IEBC nyata gukorwo kiobwo kaire ni kamiri itatu yukite thutha wa kamiti ya kwamura commissioners kamiti ino ya IEBC komiti ya wamura ni nireketie kwamurwo na abithayo magacoka gutwika ni mehitithio. Kamiti ino ya kwamura IEBC na members keda ina members kuma PSC umwe wake ama kiamo wa kirifuru LSK ogena wa kuma kwa ruhonge rwa ISPAC agieri ni akuma kamiti ine ya ciama cia giuteti na ni hari na andu agieri kuma ikundi-ini cia kidini. Riu kamiti ino ina thikũ 90 cia kwamura commissioners wa kamiti ya IEBC wira umwe ukiritie mahinda ne gukorwo gutikoretwo na kamiti ya IEBC na maundu megi ucokeri wa mihaka no riu kwina mwihoko hihi mwina uyu wata gukorwo kiruteka mwaka uyu no ririkane uyu ni wira utari muhuthu ni wira muritu muno tondu watho ni ugite mihaka ibati gukorwo igicokerwo ihinda-ini ritatigarĩtie kana ritanyiheire mwaka umwe mbere ya githurano. Wira ucio ni ukuhoteka kihinda giki gitigarĩte tutiũĩ ni tukuona maundu uria maregeikara no ni tuthiĩte hathara nene na muno na tugakirukia ikiro iria twetwo cia gĩgatiba ni ihinda rĩrĩ rĩothe tukoretwo tutari na kamiti ya IEBC. Githi na mbere na ngatheti ino ya Daily Nation. Athukumi ngatheti ino raiga no guthina marathina andu aria makoragwo mandikitwo mawira andu a payslip aya no kuhorokera marahorokera ni undu wa magoti maria marehetwo ni thirikari ya President William Ruto. Magoti maya mathiite na mbere na kuingiha. Athukumi mathinite nginya ru ati kiroto kiria makoragwo nakio gia kugura ngari kiroto giki giki o uguo no kiroto gitangihota gukinyanira uria gwaikaire na ngatheti ino raiga ati ni undu wa magoti gikiro kinyagia kia 45% ya mushara irathie magoti-ini aria mararengwo mushara munini muno mararengwo 45%. Ati we wina ciringi igana rimwe ciringi 45 ni magoti ma thirikari. Muthukumi ngatheti ino raiga athinekanetio ni magoti maria President William Ruto arehire ni arehire magoti ma nyumba magoti maria metagwo ma UHC maya ni magoti maria magitagwo ma chief mundu arengagwo gikiro gia 2.75% ya gross ya mushara manyumba 1.5% ya mushara. Uririkane NHIF andu marutaga ciringi 500 na mbeca ici ciaingi hamuno hari ha NHIF mundu ndakiragia ciringi 1,700 no ri guko gwa chief uririkane ni 2.75% ya gross. Na uririkane muthukumi uyu riu ningi no atengeretio ni igoti riretagwo ria mapato igoti ria NSSF ri Ndagweta na rio nirorote kuongererwo na ngatheti igatariria kwambia mweri wa February maruta ma NSSF mahota gukorwo makiongererwo makinye hihi nginyagia gikiro gia 6%. Haha niho muthukumi egwicoka gutwika ni athinekanira biu. Report ya Auditor General ni yugite ati riu athukumi matire na uhoti wa gwika maundu na ni matigite gwika maundu nginya maundu ta mauguri wa ngari ona ria makoragwo makiheo ngombo aria mandikitwo wira makaheo ngombo cia kugura ngari matiracihutia tondu ni waigua 45% ya mbeca irathi magoti na hindi ino ringi mundu ni akoretwo evangite ena maroni mangi nikio Kenya
marathi na mbere na mathuguta ne kuigwa no guthina marathi na no kuhorokera marahorokera no andu aria me ite ici nene no guitanga maraitanga mbeca na MPs magithia na mbere na kuga ati ne mekwiyongerera mucara tukiaria maundu macio thukuru cia secondary cia thirikari no maithori na mbugiririo tondu wa thina uria wikuo wa wagi wa mbeca muthenya wa ira ministry ya githomo ni retekirite kuiga ndima ati kwina thina munene mathukuru-ini ni undu wa wagi wa mbeca no tondu thirikari riga gwina thina ni itatumite mbeca kuma mweri wa December kiugo gikoretwo indi ciothe ati mbeca ni igutuma mathukuru-ini o kiugo gikaheanwo no gutire mbeca ikoretwo igitumwo Januari ni guthirira gutire orona teni itumitwo mathukuru-ini na gukerwo mbeca ati igutumwo kiumia giki no na gukiragwo mbeca igutumwo kiumia giki uririkane tiria mbere kuma ende thukuru cia cokirwo gutuire kwiragwo itigukiria kiumia giki nginyagia muthenya wa muthi gutire kuratumwo mbeca gaka kaundu gati mbeca ni igutumwo ni kaundu gakoretwo gakiario oro muthenya ngatheti ino raiga thukuru nyingi itirete aruti a wira ona arimu aria makoragwo mandikitwo ni bodi amwe matiretwo kuma mwaka muthiru kungi thukuru kuratwika ni irengeirwo mai ni irengeirwo thitima arimu maroiga guthukite uru muno ona mararigwo megwika atia tondu matingihota gukorwo makingata ciana macicokie micii na angi makoiga ona mabatie gwitikirio makirihagia ciari bithi tondu ni guthukirivio ngirikia na maria megatiti ni rucini ruru riu engineers ni maregete kwamurwo kwa Aisha Juma ni amuritwo thine wa Kenya Roads Board ni agatuitwo munene wa bodi ino ya mabarabara engineers maroiga Juma gutiri undu ono mwe wigi engineering makarigwa rithia kuruta wira atia wa kurora okinyaneru wa barabara mahe ni maundu ma engineering na maroiga mabati gukorwo makimulikwo na kurumbuyo ni mundu ona kiwina gikirota giki engineers maroiga wira wa Kenya Roads Board ni guthoni barabara na kuruta mataro megi standardization ya barabara makoria mundu toiri kaundu rona kamwe ka engineering ri haya tugukinyia hau no